Nĩ family na arata mokĩte gũcakaya gĩkuũ kĩa David Oliech wa ũkũrũ wa mĩaka 70, umwe wa andũ atatũ arĩa moragirwo nĩ andũ mataramenyeka mũthenya wa kerĩ ũtukũ kiumia gĩkĩ. Aikari makiuga andũ acio maratabanirie gĩko kĩu kĩa magigi itũũra-inĩ rĩa Sondu na Kadianga. Tujui hii inakuwa namna gani? Serikali mnisaidie, tusaidie. Tuone tukwenda namna gani hapa Sondu. Sio ya mpaka. Hii watoto mmefanya makosa gani? Nafanya nini mbaya? Mtoto naua kwa nini? He was attacked in the house at night by some unknown people. They came and broke into the house and started cutting him. He was cut to death. Andũ ana me thibitarĩ itiganĩte kaunti ya Kisumu mena nguraro itiganĩte cia kũrathwo na mĩguĩ na angĩ gũtemangwo na hiũ. Ray Obat, mũrutwo wa form 3, nĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyabondo thutha wa kũrathwo na mũguĩ mũgongo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Nilikuwa nimetoka shule. Sasa nikafika home nikabadilisha manguo. Sasa nilienda kununua breakfast huko Sondu. Sasa venye nilikuwa na kamba home hivi kugeuka hivi nikashtukia tu mshale nyuma yangu. Hivyo tu. So sijui nini mbaya. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mũrunawe wa Kericho Eric Mutai nĩ makomithĩtie gĩko kĩu makiuga arĩa othe mekũnyitwo nĩ mekwĩrwo ikinya rĩrũmu rĩa watho no mũingĩ ũragwetanio hagũkũ wa ũgitĩri mwena ũyũ na kũgonderera kwa maofitha borithi. Na hapa hospitali Nyabondo hapa na kisaona watu ile mekatakata mingi sana. Naona bila iko maneno hiyo si mzuri kwa watu. Watu nakuwa ukua na upendo na dada yako na ndugu yako na rafiki yako. Thukuru mũgwanja nĩ hingĩtwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngeri Fotere Inoro TV njĩtagwo Jenga Wabui.